Muthenya wa thigũkũ ya Christmas, andũ aingĩ manyitanagira na bamĩrĩ ciao ona kana arata, na arĩa angĩ magakungũĩra na njĩra cia mwanya, no kũrĩ bamĩrĩ ici ũyũ ũrarĩ muthenya wa mwanya. Amemba bamĩrĩ ici mahetwo irio na nguo, na igũrũ rĩa ũguo magakundio itaha rĩa muoyo nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa CFF Dennis Kimani gatagatĩ ka ahunjia angĩ. Mwathani ũcio nĩ angarũraga mũndũ manyota mau mothe mũnyotaga angĩ watuona twari oru kumukira nĩ mwe brother eno kũrĩa ũinaga akaruta nyĩmbo Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa ũtano ũyũ, mũcamaria ũyũ na arĩa manyitanĩire nao maugĩte he bata andũ a wendi mwega kũrũmbũiya andũ arĩa matarĩ na arori na kũmahotithia kũgĩa na mahinda ma gũkena o ta andũ arĩa angĩ. Oho nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩtabanie njĩra cia gũteithĩrĩria bamĩrĩ ici kũgĩa na ũikaro, kuona aingĩ ao matirĩ andũ a kũmarũmbũiya ona kana handũ mangĩta mũciĩ. Nĩ ingĩhoya na nĩ ingĩũria mũndũ ũngĩkorwo na kũu ũngĩhota gũka anyite ciana 2-3 tũnyite nĩ njũĩ inyuothe no mume street-inĩ na nĩguo ũngĩkorwo ũrĩ wendi wakwa. Koguo nĩ ngũmũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa kũhorera kwanyu na gũtwĩtĩkĩria tũmwarĩrie. Ciana ici citũ nĩ ikoretwo na thĩna mũnene mũno, hasa rĩrĩa kwĩ mbura mararaga makiuragĩrwo, handũ ha hena anake mena atumia na ciana nothe makomaga nja. No hoya ihoya atĩrĩrĩ, narĩ korwo kwagĩa na ũndũ ũngĩkwo wĩgiĩ anake ana airĩtu aya makoretwo matekũhota kwĩteithia maũndũ. Tina talents nyingĩ mũno, koguo tũngĩgĩa andũ mangĩhota kũmateithia mahote gũkinya ũguo marauga na kũgĩa handũ ha gũikara, kũma-connect na polytechnics, he andũ mehaha mangĩka welding, he andũ mehaha mangĩhota gwĩka plumbing. Arĩa twarĩtie nao nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao nĩ ũtugi ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.